Bwana Wagura, nitoa kukaribithia gwoku gwitu muci uyu. Uyu ni mutumia wakwa, etagwo Eunice Muthoni wa Murithi, na wira wi yaho gwa riu. Gwoku turi ni kundu twitaga kwitaga Kiandaka. Kiandaka bugundo witu itaga Mumu Farm. Kiandaka ni Gatwe Village. Gatwe Village ni ku Gatwe Village, Mutira Ward, Kirinyaga Central, Kirinyaga County. Ritwa yakwa ni Benson Murithi wa Kamau. Gwoku koretu tukirithia ngombe ni tuonete bata wa kuiga silage ni ndu mahinda mothe ni tukoragwo na ria riria kwina riua ya kwina mbura ithu ni tukoragwo na ria na ngombe riria ina ria mahinda mothe ni korwo ekiuma iria na njira iria yagirire na kugu gutihinde iria ringi korwo rigithie thi kugu ni tukoretu tukikendera uhoro wa guthondeka silage na ni tukoretu tugithondeka o season yo season tugathondeka silage iria ikuigana ngombe citu ni turachokia ngatho andu-ini ha ruhonge rwa mahiu rwa Kirinyaga County kore family no ya Mr. and Mrs. Benson Murithi ni undu wa gutwitikiria tuthomere guko uhoro wa guthondeka silage na nitwakena muno tondu nituona kuma twamathomithia uhoro wa guthondeka silage ni undu ucio nima urutithetie wira na nokio twoka tuthomere guko hari twari akwa ni Paul Wagura mutaramu wa urithi wa mahiu Mwea West Kirinyaga County na umuthi turenda tuthome uhoro wa silage na maundu maria tugukorwo tugithoma ni tumenye silage ni ki tumenye ni ki kibataranagia guthondeka silage na kiria mutaratara kana procedure ya guthondeka silage nigetha yume kindu gigutethia ngombe silage ni ritwa ria githungu no ni kuga ati ni mahuti maria makorogo mathondeketwo na njira ya kugagatio me maigu nigetha magatoria wega wamo kana nutrition value na nigetha ngombe yo ikahotaga kumahuthira na igateithika kuma January kinya January in short ni kuga ati magakorwo maria available gitumi gia guthondeka silage ni one mahuti riria makuraga muno maingi muno muno hindi ya mbura ngombe ndingihota kuhuthira macio mothe na magukorwo me mugunda-ini magaikara na uria maraikara mugunda-ini noguo mathiaga magite kiria kirabatara hari ngombe no mangitemwo na maigwo na njira ya silage ni makukorwo na maigite wega ucio na hindi yothe ngombe ikiria mahuti macio irikorwo igiteithika undu uria ungi wa guthondeka silage ni undu wa kindu gitagwo fodder planning kana kubanga nigetha ugakorwo wi ati ngombe yaku ni irikorwo na mahuti macio ma silage mena uguni kuma January kinya January ni kuga ati mwaka wothe na nigetha igakorwo igikuhe iria ria kuigana na ngombe ya igakorwo ni korwo ri hunu hingo ciothe ndigatuike no riria ira ati ihunago hindi ria kwina mbura undu uria ungi ni ati ni undu uguo migunda inyihite no nginya twethe njira cia kuhotaga guthondeka na kuiga mahuti muthithu nigetha o uguo migunda iri minini tukakorwo tugithondeka mahuti mena uteithio na makuigana ngombe wega wa silage ni ati ni ukuhota kukuria mahuti maria urakuria ugathondeka silage na mugunda ucio ugacoka ukahuthika na undu ungi na tugukorwo tugithondeka silage tondu silage ni ya mithemba miingi ni mahuti ni maingi mangithondeka silage technically mahuti mothe ma green no mathondeke silage no ni kuri maria makorwo me magiriru makiria na muno turoraga ni mahuti mariko kana foda ingikorwo ina umithio in terms of quantity na quality thiini wa guteithiriria ngombe na umuthi tukwaria uhoro wa guthondeka silage ya bebe tondu ona niyo available guku kwa muthuri ugwitwo Benson Murithi rĩu mũndũ agĩthondeka silage nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mabataranagia wa mbere no nginya ũgĩkorwo na mahuti marĩa magwĩkĩrwo wa kerĩ ũkorwo na macini ĩrĩa ĩgũtinangia mabebe marĩa magũthondekwo silage nĩ makwenda makorwo makũrĩtio na njĩra njega na matemwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru nĩ kuga mbembe ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrathondeka iria ĩthondekete iria na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũmera ũcio ũkoragwo wĩna quality na quantity in terms of energy na protein indo iria irabatarania then mahuti macio nĩ matemwo nĩ makũbatara kũhohithio nĩ kuga
manyihie mai tondu mai mangingeha muno ni ma affectaga fermentation kana magatuma fermentation yo ethiwega ona ringi mahuti macio no mabuthe na turenda makoro magagatite makoro mena uteithio kuri ngombe then mahuti macio marikia kuharirio guo nirio machokaga magekirwo theini wa silo silo simple ne kuga haria makobatara kugagatithirio handu hatari riera na silo ni cia mitheba miingi kuri silo tera tugukorwo twinayo tuguko etagwo trench kana andu ona ngima mitaga pit kuri ingi nacio ciitagwo silage bags kana muhuko wothe utangiingiria riera then ni kuri ingi ciitagwo bunkers bunkers ni iria igukorwo ciakitwo mianaini na either mahiga kana bao no ikakorwo irainitwo na maratathi ma polythene ona kuri o ingi nayo itagwo above ground iyo ndirabatara gwakirwo kindu kana ki ni mahuti macio magukorwo mari iguru handu haikurukiriru silo ni irabatara taruta ino ya trench ikorwo handu haikurukiriru nigetha mai matikarugame kana ndu mai mangiingira ichoke ejo such that ne inamete hanini silo iyo ni ibataraga gukorwo irima riu rienjetwo kuringana na mahuti mari ogwikira tondu no nginya mahuti mari ogwikira makorwo ni makuiyura handu hagu uguo uguo ni ugukorwo utarite ni mahuti maigana makobatara na tuthimaga na gukorwo cubic meter imwe yagirwo ni kuiganira mahuti makindiritwo wega kiro kindu magana matano uguo ni ukuhota kumenya ati akorwo ni kiro ni tani ta ikumi tondu eke imwe no yume kindu tani ikumi ni ukubatara irima riigana atia kana ona meri nigetha mahuti macio mahote kuiganira tondu ningi ungikira matuike ni magutiga ha gutigara irima mai no maroga mehau na silage iyo ituike ni ya guthuka ikinya riu ringi twarikia gukorwo tuhariirie mahuti macio ni riu kumekira theini wa silo iyo na kuri maundu maria indo iria urabatarania gukorwo nacio wa mbere ni urabatara silo iyo irainwo na maratathi nigetha gutigatuike kuri undu mai mangiingira na nigetha mahuti macio matikahutanie na giko ucoke ni ukubatara kindu gia gukindira gia gucompact agikorwo ni teno ya trench wega muno ni kava kuhuthira diramu na mai tondu ni kindu kiritu ni kuhota kuhinyiriria mahuti macio matinangie nigetha turute riera tondu riera nirio thuiria nene muno ya mahuti macio ati kungikorwo na riera handu ha guthondeka silage ni thumu tungithondeka nayo ingikorwo iri hathara nene muno undu uria ikinya riu ringi ni ati uguthii wikirite mahuti macio in layers o ta uria murona gugikwo na oekira layer ya kindu 15 centimeters kana ta inji nyanya uguo ugakindira ugacoka ugaitiriria molasses molasses ni cukari na cukari icio ni uteithagiriria ni undu wa gutuma bacteria icio ihote gucenjia kugarura mahuti macio kana kugagatia mahuti macio uguo nayo molasses recommendation ni kilo imwe hari kilo igiri cia mai ugatukania nigetha mahuti macio maminjirio mai macio magakorwo mena cukari icio na bacteria ikahota kuhuthira cukari icio na ikahota kugarura ningi ona molasses no igitumaga mahuti macio machame wega ni magakenia ng'ombe iyo muno warikia kuthii ukindirite uguo haria mahuti marithirira nirio uricoka waitiriria ringi molasses ucoke riu ukuneke na maratathi ma naironi na hau niho he bata muno tondu mahuti macio mangituika ati kuri kundu maraingiria riera ni ugwati munene muno tondu maguthondeka thumu so mabataire mahumbirwo na maratathi macio macoke akorwo ni ta irima riri ria trench uhumbire na tiri nigetha meke ati mahumbirwo na maikare makindirikite mahuti macio magwikara hau kahinda ta ka mweri uguo tondu process iyo ya kugagata ni tikaga kahinda no kuma mweri umwe ni makoragwo mariri no ndira imagine ati mundu ukuigaga mahuti ndangikikira acoke ati amahingure ona ihenya tondu mahuti macio o uria maraikara muno kugagata kuu noguo kurathi kwagiritie mahuti macio in fact mahuti macio ona no maikare
ona miaka itatu ona makeria so long as matiraingeria rera na matiraingeria mai na nikio ona mundu rera haria irima rirenja umenye ubatayo umenyerere ati gutire mai mangirugama maingire irima ine riu na gutire miti ikurite hakuhe na irima riu odo meri yayo engioka iture ingire irima ine riu guo ria silage mwirareri tuguthomaga uhoro wa guthondeka silage na tugitiri hane kuga ati maundu mare mevata muno uhoro wa guthondeka silage number 1 ukorwo kuritie mahuti mare magiriru mahuti machio matemwo area me the right stage ya development machoke mahohithio na matinangio species 4 centimeters also nigetha mahote gukompactika undu ryo ngi ni gukorwo na uhari na indo iria irabatarania uharirie irima ria kuega trench uraini na maratathi ma nailoni na uchoke ukindire mahuti machio nigetha meherie riera na uikire indo iria irabatarania toguo ture na tugikira molasses na indo ciitagwo additives iria ingibatarania na wa muico ni kurihinga kana gukunika nigetha uyanchiwe gutire mai mangiingira gutire rera ringiingira na iyo silage tweterere riu tutho ehe ni tugoka gukorwo tukihingura nigetha tuone uria akorehana na ng'ombe ikimihuthira.